Ndũgame ha haha na nĩ ndamwĩrire. No githĩ mũtiũĩ o thoko yothe ndĩagaga mũgũrũki? Nĩ mũĩ o thoko yothe nĩ ĩrĩ mũgũrũki? Ĩ gũtirĩ thoko ĩtarĩ kĩ? Ndaigua mũndũ aramwĩra haha atĩ kũraheanirwo bilioni 2 cia bara Gaciĩ, mũtinona Gaciĩ. Mama mama mwenda kuo, mũtionete rami? Nĩ muonete kana mũtionete? Nĩ muonete rami wa maitho na ngokĩrĩ wa rũthiomi? Kawanjikũ nĩ ageretie kana ndageretie? Githĩ gũtirĩ na rami? Akorwo gwake gũtirĩ, aige gwake gũti. No gũkũ Gaciĩ mamere, for the first time in history, bara yanyu ĩrathondekirwo nĩ Kawanjikũ, na ndamwĩrire tũtigeka siasa na bara rĩngĩ. Githĩ tiguo? Koguo ithuĩ nĩ tũrona matunda ma thirika ma thirikari twĩ hamwe na nginya ona harĩa hangĩ, nginya Camũka, barabara ya Camũka nĩ mbeca ndĩrethera nĩgetha onayo njũke thondeke na njĩkĩre kabro na rami. Githĩ tiguo? Githĩ tiguo, andũ a Gaciĩ? Rĩu mũndũ ndakae kũhenania, arie cia gĩthũngũri cia kĩamba, atigane na kwa mũru gũtiathanagwo nĩ kĩ. Ĩni mũndũ aikarie mũhahe gwake, atigane na ithuĩ gũkũ tũndindĩke na maũndũ maitũ ũrĩa tũĩ. Ithuĩ tũine rwitũ ũrĩa twĩkaga atĩa, tũĩ tũine na gatirũgai. Githĩ ti niĩ mũmbunge wanyu? Ĩ mangai no ndĩmũgũithie. Ndamwĩrire tũtigeka ciaca ya bara ĩno rĩngĩ. Yuraga ĩkaga atĩa? Bara nĩ thondeke kana ti thondeke? Ithe ti thondeke? Ona harĩa hangĩ gũtirĩ kũndũ itegwĩkĩra rami na ang'ang'ane na dunia. Niĩ ciakwa nĩ bangĩte mbeca cia kũrĩa rami ĩrauma na kũrĩa tũrekĩra kabro. Ta rĩu andũ a harĩa thoko, atumia arĩa mendagia thoko itũ ya Kĩhara, ndĩna mbeca. Ĩ nĩ ndĩroka hau ha thibitarĩ, nĩ ndĩroka. Ndĩna mirioni 50 tũraheirwo nĩ President William Ruto cia gwĩkĩra kabro thoko ya Kĩhara, nĩgetha atumia acio matigage kũingĩra thoko na ndaka. Githĩ tiguo? Mau githĩ timo maendeleo? Namba 2, tũrauga tũraheirwo ciringi mirioni 70 ya harĩa mũhaka witũ na Ndenderũ, twake TVET ĩretwo ya wa, hau hetagwo Waguthu. Tũraheirwo 70 million na mweri 10 contractor e hau agĩaka TVET, nĩgetha ciana citũ cianake na airĩtu mauma form 4 monage ha gũthi gwĩka atĩa, ha gũthi gũthomera. Aracoka aratũhe ciringi mirioni 200 cia gwaka KMTC. Anake mauma form 4 na arĩa angĩ mauma airĩtu aitũ mauma form 4 makona gwa gũthomera nursing. Twĩ hamwe, andũ a Gaciĩ? Mau nĩ maendeleo kana ti maendeleo? Ithe ti maendeleo? Na nĩkĩo tũraiga ithuĩ tũrute wĩra witũ, tondũ tũgoka kũrũgama mbere yanyu. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgoka gũtũhe gũtua cira. Ithe ti inyuĩ mũgoka gũtua cira ũhoro wa thibitarĩ ya Kĩhara? Njarĩtie nganoga. Arĩa marathikagĩrĩria Inoro nĩ mũraiguire ngĩaria ũhoro wa thibitarĩ. Rĩrĩa tũrarĩ na president haha, nĩ mwaiguire ngĩaria ũhoro wa thibitarĩ. Tũrera gavana wa Matangi tũkũheana tũcui tu athondeke thibitarĩ, ambe atigane na tũcui, tondũ ndangĩhota kũhe andũ othe tũcui. Githĩ tiguo? No ahote kũhe andũ othe tũcui? Na president akĩmwĩra nĩ atũhe mirioni 300 a renovate thukuru, thibitarĩ ya Kĩhara, ekĩre equipment, na mbeca icio president nĩ aheanĩte. No twĩrĩte gavana gũkaria rũcinĩ, tũkaria hwainĩ. Tũramwĩrire kageri no ke karĩkũ no karĩ. Ithe tiguo, andũ a Gaciĩ? Atanamba gwaka thibitarĩ njerũ rĩ, ambe atũthondekere Kĩhara, kũgĩe ndawa, kũgĩe maĩ, kũgĩe thitima, kũgĩe andũ mahote kuonaga handũ ha gũthi kũingĩra magathoma, magathondekwo. Tondũ ahe tũcui rĩu, mũndũ wĩna rĩu ndĩraigua araheana tũcui, rĩu nĩ araumire tũcui, araheana tũthamaki, atĩ ũkerorere tũthamaki ndoo-inĩ. Gũkũ ithuĩ nĩ twĩna thamaki? Tondũ at the end of the day, thibitarĩ nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩteithagia andũ othe. Barabara angĩtũthondekera ta rĩu Camũka ĩyo ti yakwa, nĩ ya gavana, ti yakwa, no niĩ nĩ niĩ ndĩrathiĩ gũmĩthondeka, tondũ andũ arĩa mageraga kũu nĩ andũ akwa Gaciĩ. Ngathi gwetha mbeca harĩa nguona ngarehe. Ndĩraheirwo ciringi mirioni magana mata mirioni 30 cia gwĩkĩra matawa bara-inĩ ici citũ. Gavana nĩ aragiririe twĩkĩre matawa. No korwo nĩ maheni, andĩke marũa thaa ici wone tũgĩkĩra matawa barabara-inĩ ĩno, nĩgetha andũ arĩa marendagia ũtukũ mone ha kwendagĩria ũtukũ mathaa 24. Twĩ hamwe, andũ a Gaciĩ? Ithuĩ ũcio tiguo wĩra ũrĩa tũrauga tũrute. Na tũtige kwaria maheni, twaragie ma. Na gwatuĩka atĩ tũtirĩaga, tene maraigaga mũtu wĩna goro. Rĩu ndaigua akiuga atĩ tũtirĩaga mũtu kuma Monday nginya angĩkorwo we ndarĩaga mũtu kuma Monday nginya Saturday, ithuĩ tũrĩaga ngima na tũrĩaga gĩtheri, twarĩaga Monday nginya rĩmwe Saturday, githĩ tiguo? Na nĩkĩo tũrera president agerie ũrĩa wothe angĩka atĩa angĩhota nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere na gũikũrũka. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Gaciĩ, ngĩrĩkia, mũhunjia arĩkagia maita matatũ, mwanasiasa arĩkagia mana. Ndĩrĩa mũico nĩgetha neane kĩmero. Kenya itũ harĩa tũrĩ, gatagatĩ ga ciringi 10 iria irarogotwo igoti, ciringi 8 irathi kũrĩha thirĩ. Inya 10 rĩarogotwo, 8 nĩ cia kĩ? Nĩ cia thirĩ. Na no nginya tũkageria ũrĩa wothe tũkũhota tũthondeke bũrũri. Koguo njuge Ngai amũrathime mũno, mũthiĩ na mbere na gũtũhoera, na niĩ ndĩmwĩraga ndikamũrekia, mũgakua ndĩ toro kana ndĩ mbabu, tondũ ndingiuma ndĩ nũi. Githĩ tiguo? Hĩndĩ ĩyo noguo mũngĩona ũru, no ndĩ na nguo ndigetĩkĩra muone ũru. Na muona tũkĩng'ang'ana ũrĩa tũrang'ang'ana, tũrang'ang'ana tu nĩ ũndũ wanyu. Ma Ngai onani nĩ ngwendete. Ngai amũrathime na amwĩke wega, mũthiĩ na mbere na gũtũhoera na gũtũnyitĩrĩra, na tũthiĩ na mbere na gũthondeka gaciĩ itũ ĩgarũrũke na ĩcenjie na yagĩre. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Makofi kwa mheshimiwa wetu, makofi, makofi. Asante Wow. mheshimiwa. Gĩatũnengera kĩndũ. Kĩndũ. Gĩtuĩga nyitĩrĩre Thomas. Bas. Haya. We horera we. Horera mheshimiwa ambe anyitĩrĩre Thomas. Nĩguo? He is a generous man. Ĩni. Na nĩ mũndũ ũnyitĩrĩire aini na ti rĩmwe. Etagwo Kawanjikũ. Mary. Ũyũ ndarĩ itherũ ũyũ. Ndarĩ itherũ. Ah, reke ndĩmwĩre mama mama mama. Ndũkĩamba haha mwĩra mheshimiwa mwega mũno. We tumia. Close your mouth. Ĩni. Ndaria nginya na gĩthũngũ. English. Wow. Reke ma consult. Ĩni. Na we ũtũhũre mbica ĩngĩthiĩ ngathĩti-inĩ. Ũhũre mbica ĩno na mwesh ĩngĩthiĩ in the newspaper. Ũyũ nĩ mwendi wa aini na ti rĩmwe Ĩni. na ti merĩ. Ĩni. Ndagaga magongona ma artists. Ĩni. Thank you. Good, good mwesh. Na na Ngai amũrathime mũtu no ũragwa. Ĩtiguo ĩ? Ĩni, githĩ mũtu rekei tũkaragia ma rĩmwe ta kũrinũ. Na githĩ mũtu githĩ mũtu to ũrathiĩ thĩ? Ĩni. Ehei mbeca rĩu. Aya. Tũrĩaragia ma ta kũrinũ. Thomas. Nĩkĩ? Sawa. Ah, nĩndamwĩra. Ĩĩ. Ate? Ti South C. Maũndũ mothe mũheci nĩ amoĩ. Githĩ ndakona inyuĩ gũkũ? Tulia, tulia. Huyu ni jamaa wa mtaa ama ni aje? Eh, ni boy wa mtaa. By the way, arĩkia haha rĩ, no nginya oke agũthikĩrĩrie. Mheshimiwa, mheshimiwa ũthikĩrĩrie mũtumia ũrĩa. Ĩ tiguo? Ndaigua ena pointi. Na ũrũgame handũ egũkuona. Ĩĩ. Ona ĩra ũyũ, we, we, we madam. Teta ũyũ. Ũka. Ũka. Thiĩ ũthikĩrĩrie mũtumia ũrĩa. Ũrĩa wĩna Ĩno nguo. nĩyo ground. Ekũ. Thiĩ ũmũrie nĩ atĩa arauga. Ĩ ũcio, ĩra ũyũ. Ĩra ũcio. Ũyũ. Ĩni. Na ndũkamũhanye. No hanyaring. Wow, na mheshimiwa witũ Kawanjikũ nĩ anyitĩrĩra Thomas na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 100,000, 100,000. Wonderful. Asante Mhesh. Mhesh, karibu sana. Asante sana. Tunakupenda. Thank you. God bless you. God Wewe ni bless you. maana. Wewe ni mtu wangu. Ĩni, ũgeithie Karangu. president. Ũgeithie, ũgeithie president. Tunamtambua. Asante. Karangu. Tatiga ũigue. Ehe. Ndagĩka ĩmwe tatiga ũigue. Takirai.